Riu ri no igwa riu rugano ati uri arwathi. Ona ithe ndareti handu aria amuhurira. Ona ithe ndamuhurire. Mwana kazi araigite ona neciririe uhoro ucio muno. Akiwiciria muno muno nginya ona ati ane athire. Na kuu gicagi kurora kairitu kau wega. Kau kanini. Kau kanini. No ngia kone hairo namba riu ni nyina. Na ithe agithie kwa muiritu agikui. Atoe muiritu atari kuo. Da jokia tarakimenya. Uyu akibanga thabari agithie kuria njake hai. Kuona kairitu kau. No araiga Ngai no amuteithirie to Ngai no wamwariirie. Yes. Akimanda kaikania mucio ucio. Ngai amwire ndakagurane kuu. Yes, that is the solution. And he decided not. Ona no guikia mwirire. Acio ti andu wega. Mucio ti mwana kamwe. Ti andu wega. Angikorwo njuke na muiritu wanyu njuke na nini ndauga ni nguka twoka gucera oro guko hiko toroka gucera ta tatu ona gutire kindu turauga. Toka kuo agwa ni murata wakwa. Kaba ndi mahikio no kono merie nena. Toka othi atia wathi atia. You are very weak man. Ate mwana kiara hona muiritu wanyu mwahanyukira kumwitia namba cia thimu. Kwani wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni mzazi wa wapi? Nigetha mumusave. Alijara cia jumurariria. Areke nguri atiriri we no endeje ndu agurane kuu. Akona no kienda ati agurane kana ateithio ni nyina wa muiritu ucio. Na nduragirio e namba. Ewe teithia ati atari namba. Ndino gwetha mwino igite akaiga namba ni muhimu. Kaya cia hitetie. No, that is one grave mistake. Koya namba ya mwana kiora moka gucera na mwari guo gwaku. Yona ni mundu ndekundehera. Oithire wakwa hau oka hau akwira ni murata wakwa tukorwo nake na kurene fika tutithanagira Nairobi ukamura tamba uhe namba ndota guthitutarite. Ndagiuma ku atanegerete yo namba. Ndagiuma atanete. Mwana wakwa ngiora ingimuruta ku.